Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe akũrũ kuma matũũra matiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi ta gĩcagi kĩa Mathare, kĩa Maiko na mangĩ kũrĩa matarĩirie moritũ marĩa maragerera me gũkũ amu gĩcagi kĩao nĩ Nairobi na gũtirĩ kũngĩ mangĩũrĩra moritũ marĩa me gũkũ. Nĩ mũritũ mũno mũno na ũngĩmarora haha rĩu nĩo maiyũrĩtwo nĩ pressure tondũ nginya ona kũrĩa nĩ ũramona maikarĩte ũguo tondũ ndarĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩraingĩra na ihenya ndĩraiyũra no nĩ ũrarĩa tũnini twa gũkũiga muoyo. Gĩa kwĩhumbĩra ndingĩona ndaraga ũguo na heho tondũ nĩ ciakuirwo nĩ anake ingĩgĩka atĩa ĩĩ. Ai, hey, watoto wetu kwani wako kazi? Wamemaliza shule wanako, wana kazi, watoto wa korokocho wana kazi, mtoto wa maskini hapatangi kazi, tapata kazi wapi? Labda kazi ya mukuru hey, ya kufanyia watu. Gũtirikwo nĩ ciana ciao, kũmomorerwo mĩciĩ yao mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, kwaga wa kũmatumberia na wagi wa mawĩra nĩ mamwe ma marĩa matarĩirie mamakũrĩire maitho. Ngũkorwo ndĩ na mũndũ tawe na we wage na wone raha rĩu we nĩ wandekia na niĩ nĩwe ndũraga ndindĩkaga nĩgetha ũikare wega na ndũkakuona thĩna. Kwoguo angĩ aingĩ matwarĩtwo thĩna thĩna-inĩ nĩ ciana ciao. Nĩwanyita? Nĩ gũkorwo wĩna airĩtu makĩrega anake maikarire ũguo rĩu akamonaga ũkamonaga nĩ barabara nĩ ũndũ wa kũnyua. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta njohi. Oho nĩmamũkĩrĩte mataro itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgima wao wa meciria hamwe na kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte makĩheo mĩrengeti na irio cia kũmatindĩka thikũ nini. Twĩna atumia na athuri makĩria ya 300. Njũrie thirikari itũ na njũrie makanitha maitũ, to igũrũ tũratwara andũ. Atumia no nyende maheo mũgũnda handũ, makĩrwo, maroragwo wega. Mũngĩrora nĩ kũrĩ thĩna mũno bũrũri-inĩ, and especially kuma hingo ya COVID yokire, arĩa mamaroraga kana ciana ciao, mawĩra mao nĩ mathũkire mũno hingo ya COVID. Na kuma hingo ĩyo angĩ makĩretrenchwo, biacara cigĩthũka, rĩu ũkona ũrĩa mateithagia aciari ao, matirahota kũmateithia. Mathĩna ma mĩrimũ, mathĩna ma ng'aragu, amwe nĩ mamoremereirwo manyũmba, angĩ nginya ũkaigua nĩ mũtumia mũkũrũ nĩ aragerera through rape, tondũ ndarĩ na kũndũ gwa gũikara. Koguo mena mathĩna ma ũikaro, ma kwĩhumba, ma mĩĩrĩ, ona ma mĩrĩre. Kũrĩ arĩa maramoria ta matangĩcoka gĩcagi, maugĩte Nairobi nĩkuo gĩcagi kwao amu nĩkuo maciarĩirwo na matũire, no kĩeha nĩ atĩ aingĩ ao nĩ matirikĩtwo nĩ endwa ao. Tondũ rĩu ndĩna 82. Rĩu ũritũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwĩragwo nĩ kũheanagwo mbeca cia akũrũ na irĩ ho, no rĩrĩa ciandĩkanĩirwo rĩ, ciandĩkanirwo na ndora ĩmwe, na ndora ĩyo ĩmwe rĩ, yakoragwo ĩrĩ 67 ciringi cia Kenya. Ũmũthĩ ũyũ tũheagwo na ndora ĩyo ĩmwe, na gũtirĩ kĩndũ gĩa ciringi 67 o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.